Thirikari nĩ ĩgũthĩtwo igũtha na ũũ nĩ thutha wa igoti inene gũkũ bũrũri-inĩ kũrũgamia ũkinyanĩria wa mũtaratara mwerũ wa ũgai wa kĩgĩna kĩa yunivasĩtĩ. Itua rĩrĩ rĩkinyanĩirio nĩ mũcirithania Chacha Mwita kũrũmĩrĩra cira ũrĩa ũrahandĩtwo igoti-inĩ nĩ gĩkundi gĩa kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ gũkũ bũrũri-inĩ ngwatanĩro-inĩ na gĩkundi kĩa Elimu Bora Working Group makĩenda igoti kũrũgamia mũtaratara ũyũ kũrũmĩrĩra mateta kuma kũrĩ aciari na arutwo. Petitioners further argued that the new funding model is also discriminatory in the sense that students under the age of 18 will not get funding. Agĩkinyanĩria itua rĩrĩ, mũcirithania Chacha Mwita augĩte nĩ kĩhoto kĩa o mũrutwo kwamũkĩra mathomo, akiuga mũtaratara mwerũ wa ũgai wa kĩgĩna kĩa yunivasĩtĩ ũrĩa rĩu wĩingĩrĩte mwaka wa kerĩ ũkoretwo ũgĩthutũkania arutwo. Implementation of the variable scholarship and loan funding model as currently stands contravenes Section 53 of the Constitution and the mandate of the Higher Education Loans Board and is unlawful. A declaration is hereby issued the variable scholarship and loan funding model is discriminatory and violates students' legitimate expectation. Mwita agĩthiĩ na mbere gũtarĩria atĩ nĩ wĩigĩrĩrĩki wa thirikari gũcaria kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra mathomo ma arutwo thĩinĩ wa yunivasĩtĩ na ũguo mũrigo ũyũ ndũbatiĩ gũtambĩrio aciari. Discriminatory in some respect, introduces classes based on perceived financial ability, discrimination among students based on type of school a student attended, whether private or public, and introduces age as a factor in assessing funding and introduces an unknown term called household income as a basis for accessing funding. All these violate Article 27 of the Constitution. Igoti oho riugĩte mbere ya gũkinyanĩrio mũtaratara ũyũ nĩ wabatiĩ kũgererio mũingĩ-inĩ nĩguo woni wa akenya ũthikĩrĩrio na oho kũrĩ icunjĩ imwe cia ũkinyanĩria waguo ibatiĩ kũhĩtũkio nĩ mbunge. The new funding model was not subject to public participation despite its fundamental effect to the country's education system. The implementation of this new funding model also bypassed parliamentary oversight in violation of Article 95 sub-Article 5B of the Constitution. Thirikari ĩkoretwo ĩgĩtetera mũtaratara ũyũ maita maingĩ, mũtongoria wa bũrũri William Ruto akiuga gũtirĩ na ihinda rĩa gũcoka thutha mũtaratara-inĩ wa hau kabere kuona nĩguo ũracũngĩrĩirie yunivasĩtĩ nyingĩ kũrika thĩinĩ wa mathirĩ. Thĩinĩ wa mũtaratara wa hau kabere, thirikari ĩbatiĩ kũrĩhĩra gĩcunjĩ kĩa 80% kĩa ngarama ya mathomo ma arutwo, ũndũ ũrĩa waremereire kumana na ũkunderu wa kĩgĩna, na mbere ya mũtaratara mwerũ kwambĩrĩrio thirikari ĩrakoretwo ĩkĩheana o gĩcunjĩ kĩa 40 tu harĩ igana. An order of prohibition is hereby issued prohibiting implementation of the variable scholarship and loan funding model until the government complies with constitutional and legal requirements where necessary. Rĩu kĩrĩa gĩtanyĩtwo nĩ mwerekera ũrĩa ũkũrũmĩrĩra wa kana thirikari nĩ ĩbatiĩ gũcokereria mũtaratara wa hau kabere, maya magĩũka rĩrĩ arutwo matanyĩtwo kũingĩra thĩinĩ wa semester ya kerĩ ica ikuhĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandĩro.